Nindakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo. Uyu ni muthenya wa mwisho wa mwaka wa 2023 na otoria kwiragwo kindu giothe kina kiambiriria nigikoragwo na mwisho. Twageithanirie na tugikenanira muno tukiwelcome happy new year. Ndiramenya ni twari na matanya maingi muno maria twaigire ni undu wa mwaka uyu. Na toria maundu mothe mokaga na makahituka, muthenya wa umuthi niguo urahitukia mwaka wa 2023 no tuko wa muthenya wa umuthi nitugukorwo tukikaribithia mwaka mweru wa mwaka wa 2024. Thino wa maundu macio mothe kuma rwega rwa mana no tukuririkanirie ati Ngai aturaga ari mwihokeku. Mwaka ukaga na mwaka ugathira, no wihokeku wa Ngai nducenjagia, uturaga kuo kinya tene na tene. Ngai ucio utukuite, ucio uturwiriire, no cio tha ciake ituonekanire kuma Januari kinya muthenya wa muthia wa mwaka uyu 31st December 2023 muthenya wa umuthi. Ari hamwe na ithui ni egututeithia na ni egutuonekanira kinya matuko maria mari mbere. Ririkana maundu ni macenjagia, no Ngai witu ndacenjagia, akoragwo ari the same kana akoragwo ari umwe ira umuthi nginya rucio. Ngai witu ndagarurukaga. Muthi ndera tuone uria kiugo kia Ngai kiratwira ati Ngai atuheaga hinya uringanite na matuko maria turi. Na hari ciugo ciaririo ni Jakubu akirathima murio wake wetagwo Asha, na akimwira we ndirakuici undu umwe ati otoria matuko maku magakorwo mahana uguo noguo hinya waku ugakorwo tarie. Thoma ciugo icio thini wa gucukuria gucokereria maathani ici ni ciugo cia muthia cia Musa. Kwanja ni Musa ti Jakubu, ni Musa waragiria warathimaga ndurire 12 cia Israeli. Musa merire atiriri erire muhiriga wa Asha muraini wa 24 wa gucokereria maathani 33 undu wigie Asheri. Musa oigire atiri murio uria murathime gukira aria angi othe ni Asheri. Ario a ithe maro mwendaga na arothambagia nyariri ciake na maguta. Igiro cia ihingo ciake igakorwo iri cia kigera na cia gicango, naguo hinya wake ukaigana na matuko make. Kana reke njuge naguo hinya waku ukaigana na matuko maku. Uguo niguo Ngai araiga. Aramwira Asha maundu maku ni magakorwo memega, ni ugakorwo wi murathime. Thino wa matuko maria ugutura ni ugakorwo na matuko mega, na hini ugakorwo na matuko maroneka ta matari mega. Ni ugakorwo na matuko mariwa, ni ugakorwo na matuko ma mbura, hindi ya urugari na hindi ya heho. Ni gurikoragwo na miikuruko, ni gurikoragwo na miambato. No he undu murenda gukwira Asheri ati hinya waku ukaiganana na matuko maku. Ngai ndangikuhe hinya uria utarabatara. Ngai akuheaga hinya uria urabatara kahindini karia uri. No tukwa muthenya wa umuthi, my brother na my sister, tukiingira mwaka wa 2024, no jende gukuririkania ati Ngai ena grace, kana ni hari utugi Ngai arekereria muthenya wa umuthi, kana ararekereria uria ugugukuwa mwaka ucio mweru uraingira. Ni kuri utugi wa magegania Ngai egukunengereria uria ugugukuwa mwaka wothe wa 2024. Ni ukuona Ngai agikuruirira, ni ukuona Ngai agikuhotanira, ni ukuona moko ma Ngai magiguthara, na ni ukuona Ngai agigutongoria. Gutiri undu ugutungana naguo we na Ngai mutangihota, tondu otoria matuko maku maigana uguo noguo Ngai egukuhe hinya. Ngai ni egukuhe utugi uguguteithia kuhitukira matuko maria mothe marugamite mbere yaku. Na reke ngwire kiambiriria kia mwaka mweru gituririkanagia weru wa tha cia Ngai. Ngai ni atuhe tha ingi njeru, Ngai ni atuhe opportunity ingi ya gutwarana nake, ya kumu experience thino wa miturire itu. Tukuruga mwaka, nindiramenya ndoingi metigirite mwaka mweru tono wamenyo nawe ni warugia mwaka ukororari 20 riu 21 ukororari 40 riu 41. Uguo ni kuga ati ni warugia mwaka. No reke ngwire onagikorwo ni wa kira gikiro kiu kingi, riu nake Ngai ni eririci utugi. Ngai ni aheana grace, Ngai ni aheana hinya uria ugugukua thino wa fisi no ya muturire uria ugukorwo ri. Grace ya ira no ikorwo itari enough.
grace ya mwaka wa 2023 tiyo gukua mwaka wa 2024 ni kuri na new grace ni kuri utugi mweru Ngai arekereria urio gukua mwaka wothe wa 2024 na reke gwire gutire undu no mwe gutungana mwaka uyu mutheru mweru uroka Ngai egukorwo atari hamwe nawe ni egugukua ni egukurwirira na ni ukuona wega waku no tugi wake uri hamwe nake uri hamwe nawe otore matuko makumaigana ugo noguo Ngai egukohe grace ukiro igikiro kiu kingi kia mwaka waku ndukage guoya Ngai ni akohe grace ugicoka wira January ni mwaka mweru Ngai ni akohe grace ukicokia ciana cukuru mwaka mweru Ngai ni aheana grace we urarigwo school fees ekumaku we urarigwo maundu ma mwaka wa 24 mwaka mahana atia Ngai ni release grace toro Ngai aheanaga utugi uringanite na matuko maria maratura kuma rwega rwa mana no gucokeirie ngatho ni undu uria warugamana na ithui mwaka ucio wi wothe ni kuri andu makoretwo magithu support na njira nene muno na ni kuri Ngai wonaga maria mekikaga hitho-ini undu uria ingihoya ni ati Ngai uria wonaga maria mekagirwo hitho-ini arokuriha uria tutangihota tha cia Ngai ikuingihire na wega wake no tugi wake ikuonekanire mwaka wa 2023 na kero rihaga maita igana ndakarigano ni utugi urio tukinyeirie mwaka wa 2023 akurihe kana a make sure they know muturiro waku no na marehi maita igana maundu mega maria utwikite tuhana ta rwega rwa mana kuma rwega rwa mana happy new year Ngai akurathime agwike wega na utuge na kwe hinya uiganaine na matuko maria ugukorwo ukihitukira leke tuhoe nitwagucokeria ngatho Alpha na Omega owe kiambiriria na kirikiro wambanirie na ithui mwaka wa 2023 riria twanyitanire moko tukiuga mwaka mweru mwega na mwathani ni ututongoretie mieri 12 ya mwaka ucio kuma January na February March na April May June July August September October November na riu December umuthi ni mweri 31st mwaka uyu wa 2023 December nitwakwira ni thengio ni undu wa gutukua nduigana kunogio ni ithui twanatuika mirigo no nduri watuiga thi tha ciaku ni tucionete nitwakwira ni thengio na no aturirikania muthenya wa umuthi ati riu no warekererio tuki mweru uri ugutukua mwaka uyu turathie na nikio ndahoera my brother na my sister aria mangigwa ta maranoga ta mena guoya aria maraigwa ta maramaka ati marekererio tugi ucio mweru umahe hinya ucio mweru uri ukumakua thiini wa kihinda giki kingi maraingira kia mwaka wa 2024 ni thengio tondu tugi waku mwathani uri hamwe na ithui na ni wihitite ukaiga thiini wa maandiko maku nduri ndio gatutiga kana ututirike kinya mwisho wa mahinda nikio ni twagutena ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tohoya na twetikia amen amen thengio ni twaguthikiriria ndumiriri ino ya kuhinga mwaka wa 2023 wacemania rucio mwaka wa 2024 tukiintroduce theme yitu ya mwaka wa 2024 Ngai akurathime agwike wega na agutuge na ndukariganirwo gwikirathimo asante sana nindashokia ngatho Ngai akurathime thengio muno